Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arata na andũ a nyũmba macemania mũciĩ kwa nyina wa Salome mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ ruo nyina wa Salome atangĩhota gũtarĩria rwakorwo nĩ mwana wake wa irigithathi eroreire. Kũringana na Njenga, ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Salome, kwarĩ tarĩki 4 mweri ũyũ rĩrĩa mũthuri wa Salome, ũrĩa marakoretwo matagũikarania kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩmũciĩ, amũhũrĩire na kũmwĩra agĩre uniform ya mwana wake wa mĩaka 4, kuona atĩ nĩ hĩndĩ cukuru irahingũragwo. Salome akĩoyana na mũrũ wa nyina atoĩ nĩ gĩkuũ gĩake agĩra. Mzee akafungua mlango. Dadangu nikamwambia usiingie, wewe simama hapa kwa frame hapa nje. Kwa frame hapo ndani usimame hapo, mwambie kupatizie vitu. Na mimi nikasimama hapa nje. Sasa mzee wake yeye mwenyewe akamvuta. Akaanza kumpiga makofi, mangumi. Akamgonga akamweka chini. Igere-inĩ rĩa Njenga gũteithũra mwarĩ wa nyina niho onake agurarĩire. Ndipo ndiye alichukua panga. Akanidunga safari ya kwanza. Akaniambia achilia mlango, nikamwambia siachili. Akarudia sister yangu, akamchapa akamangusha tena chini. Akachukua hiyo panga tu hiyo, akanidunga tena. Taifu cia rĩa ritho, Salome agĩitĩrĩrio betũrũ, Njenga na nyina meroreire dirisha-inĩ na kĩmundio mwaki. Ndiye alichukua petroli. Akamwagilia petroli, akawasha, akahakisha gas. Dadangu akaanza kuungua. Akaanza kuniita Njenga nisaidie, Njenga nisaidie. Akaanza kupiga nduru. Neiba mmoja akanipatia talimbo. Kunipatia talimbo ndio nilivunja madirisha. Nikavunja dirisha, nikavunja igili ya dirisha. Nikamwambia unaungua, kuja hapa karibu na dirisha. Nikumwagilie maji tuone kama hii moto itapoa. Ndio alikuja hapa kwa dirisha akiwaka moto. Kachota maji nikamwagilia. Kũringana na tatawe, nĩ kĩeha kuona atĩ Salome, ũrĩa ũraikarire thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, thikũ 5 arĩ na mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 91%, arakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũthuriwe, iria itaroĩkaine atĩ no ikinye ta hau. Nĩ marikarĩte wega matarĩ na ngucanio, no nĩ harakinyire hĩndĩ maranjia kũgĩa na ngucanio o maũndũ marĩa makoragwo kĩmũciĩ-inĩ. No nĩ hakinyire handũ mũirĩtu witũ akĩona acoke kwao, tondũ mwanake ũyũ nĩ ikaraga agĩkate maica make kũmũthiriten. Diana Kamande, ũrĩa nake wahonokire gĩkuũ ciarera haro-inĩ ya kĩmũciĩ, na ũrĩa rĩu ũkoretwo akĩhũrana na ciĩko ta ici, nĩ ũrĩtie mũingĩ kũnyitana nĩguo kũhũrana na ciĩko ici kaimana. Nĩ tũrahoya aciari aitũ arũme, twamũhĩtĩrie twĩ ta atumia tondũ no tũhĩtie. Njĩra njohe mĩrigo, ũnjĩtere athuri, nebori icokagia mutumia ngweciria na unjokie gwitũ na gĩtĩo, tondũ ko Salome aracokirio na gĩtĩo. Mamu wao angĩraugire atĩrĩrĩ, nĩ ndakena mũno nĩ kũnjokeria mwana wakwa, hau mauga hĩtĩtie nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũthondeka. No rĩu gũcokeria mũciari mwana wake ithandũkũ gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ũcio. Rĩu mũthuri wa Salome arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Rongai etereire ũthuthuria ũrĩkie gũtabanio. Ciana cia Salome citigĩtwo moko-inĩ ma nyina, moko o marĩa maihũire mahĩa marĩa agĩire akĩgeria kũhonokia Salome mwaki-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.